na ndukende ithe wa muraya njarie makiria ndukende njarie makiria. Ngatho ni undu wa gucoka ndirehoka no urathie na mbere wega. Bara cia Karagu Muraya na Rea Kim Nyamboke uria uikaraga na Wairimu ni ithiete na mbere kwagithia andu toro guku nenda-ini cia ukinyaniria na tutanatenderithia ndeto ici makiria thutha wa Karagu gukorwo agicokeria Nyamboke njitikiria ngunyite ugeni ni undu wa guthie na mbere gutwarana na ithue. Mĩario ya Karagu niyo yonekanite kurakaria muhiki uyu after Nyamboke aragikoretwo akiuga ati Wairimu ni murwaru. Kenyans ni marakorirwo makitag Karagu wa Muraya na kumuria akire naku na marakenda Karagu akorwo agika mucango niguo Wairimu arigitwo, na niho Karagu wa Muraya arakorirwo akirekereria ndumiriri ino akiuga ati we gutire gucanga agucanga mbeca atwarirwo Wairimu na kumurigita na mbeca cia kuma muhuko wake, akiuga ati ndagereire gukorwo akianikwo na njira ino, na ni ndeto cionekanire gutuma Nyamboke akorwo akiaria muno kuria agikorirwo akiingira nenda-ini cia ukinyaniria na gwika video ino akire na marakara maingi muno, akiuga ati kuri na ndeto nyingi angikiaria cia Karagu. Uyu no numithetie ni wanumithia muno ni undu wa mwana uyu na gutire iyo muheaga ni wanumithia muno ithe wa Muraya na ndukende ithe wa Muraya njarie makiria ndukende njarie makiria oreka tukinyanirie mtoto nitakana yeye na nimekuwa nikikana yeye na watu wajuagi ndonire ro stadium gukianirerwo kou ati we ni woikaraga na Wairimu ngekira igongona riako na ninjikaraga na mwana uyu ni nie njoe mathina maria ngeraga ma Wairimu ni mwe mathina maria ngeragira Wairimu ngethamba na shawa guku anine ndagika 10 anina ndagika 30 bafu twakora thitima ni thirire Wairimu ngimurekari hani ni kamitugo Wairimu gikate ni tangire mai Wairimu gikate tumutura bara Wairimu ndutige Wairimu no ngeikara na Wairimu ngaidati na mbere na kuhe hinya na ngono ngoragwo nayo ya mwana uyu Wairimu turamukanagia ndutige uyu urona ha nitakana mtoto baka ngayo iko theki wa Muraya ni twamakire na tutingetire tugiteta haha Wairimu. Nyamboke arauga in 9 months Karagu ndari ona Wairimu after kwera muingi ati Wairimu ni mwana wake. Karagu has replied after Rea kwaria muno na kuga ndeto ni nyingi cia Karagu angiaria. Karagu akira Rea adelete video iyo eka na atige gukorwo akiingiria Wairimu ndeto-ini ciao. Rea finally ni akorwo akigwa thutha wa marakara maingi muno akiuga ati akire thankful despite bara ona Karagu ni undu wa Karagu guteithia Wairimu na nginyagia kumuteithia ke na family yake. Ndeto cia gikoro igiterefo muno guku nenda-ini cia ukinyaniria. Karagu na muhiki ugwitwo Rea Nyamboke magicokaniria miario muno ndigocitenderithia makiria. Make sure ni turn on your notification na subscribe niguo hingo ciothe ugakinyirwo ni video citu tucemanie na next one.